Ũthuthuria mwĩrĩ-inĩ wa mũini John DiMathew kuonania atĩ arakuire kumana na nguraro njũru thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ iracũngĩrĩire kura thakame mũno. Ngemi na ndũhiũ kũiguĩka itũũra-inĩ rĩa Kagwerari kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũthuri ũmwe kũrekererio kuma njera-inĩ ya Kamiti kũrĩa aratungataga kĩoho kĩa mĩaka 10. This county is not going to be governed by male who are chauvinists and also patriarchal systems they forget. Na ndũgamano gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ itua rĩa MCAs a kwamũrwo kũheo iturwa cia kamĩtĩ itiganĩte.